Atere soso. Soso turakiroria muno nawe. Muraroria muno. Teketio kwai. Ngano wa mstropo. Na gaya kehonia. Koko neke na kamo. Eko mureka muno. Gaya keho. No kemwera. Nete mugosa ka hete sio. No junior erokira to the young people. But the young man advice. Are we together? Yeah. Most of the young people, the growing people. Young Gen Z. Yeah, Gen Z. Whatever. Yeah. So Nika. Just talking English. We don't mind. We don't mind that. Then I just decided to compose a song. Yeah. With a message to the youth because I love the youth. Yeah. Yeah. And and you know how to talk in English more than Kikuyu? Well, I'm very much educated because, when I was at school, I got as far as standard 7. I'm a graduate of standard 7. Class 7. Standard 7. Yeah. I was RA 1965, that's when I did KPE. And I got a multiple C. But unfortunately, my dad refused to educate me, Yeah. He refused. Then I was hurried. Oh, yeah. You was grown up. Yeah. And so I became a housewife. Until now, I'm a housewife. You are still my housewife. And your husband is still on air. Yeah. You love him. Oh my God. Like paradise. So, can I ask you one question? Yeah, you can ask anything. Oh my God. Yeah. Do you know? Yeah. This Gen Z. Yeah. They live class 8. I'm trying to talk in English, so don't mind that. Yeah. When they live class 8, yeah. Do you know they can't even talk English fluently like you are? Do you know that? It goes without saying. Why? They are just, maybe they like French more than English. They like French more than English. Yeah, or Chinese, King Hong Kong, Yeah, because we are living in a time of digital. Digital. We are digital. Yeah. So they have got to have a change, and that's why they are behaving the way they are behaving, and I like them because I like being not to go carry a house. Yes. Yeah. Can I send you the greeting of your husband, not your wife, my husband, your babe? Yeah, and my babe, Oh, my babe. Yeah. He is called Steve Gerber. Oh, yeah. And my family, I have got a family. I told another girl there, my family is Cucu team with a referee and a coach minus 4, you get there some family. And another one asked me how old I am. I told him or her, I am number of God plus 1 out of 9. You can just do the sum and know my age. Yeah. Number of God plus 1 out of 9, how many years? Number of God plus 1 out of 9, how many years? Number of God plus 1 out of 9. How many years? Number of God plus 1 out of 9. 1 out of 9. Who know the answer? We give you the yeah. Number of God plus 3. Number of God? 9. Number of God? 70. 7. Plus 3. Yeah, you get the answer. How many students do I have? 119. How many children do I have? Well, in our family, in our culture, we don't have children, but like I just think you is a football team with a referee and a coach minus 4 to get the answer of my family. Oh my God. Yeah. And we just do the song over there. And I love you all. And may God bless you. Thank you, Shosho. Thank you. Good day. Yeah. Thank you very much. Now, with these two... Okay. Haya, now tunataka kupea my brother a chance na yeye atuambie ametuletea nini. But before then, kuna mtu nimeona hapa. Huyu nake arunagia ndirenda kugura no munyonyi. Toka ukude werea. Nĩgetha mamenye nĩ ũkire. Igongona rĩrĩ nĩ ũkĩtwo gũkũ.
Nituthiete wega tutithiete. O thina wake no kuonga. Na okare hari munene. Riu gathiro kwikatia. Dakari. Gathiro no kuongerera. Tondu mundu wetwo the deputy Gachagua. Augire deputy president augire atiriri. Njohi thire mwana aingira magini sei mwana nyiri kinyaga miru matiega karia mono. Ni kuri firu na wekatia. Na guthi na mbere. Koguo riu nyina wa kana okie ngiona kana gokari. He kindu twa dunyana. Wadiendera riu kana goka riu he kindu ka dunya. Riu ndari wamenya onyiriri igithie yathie ri githoyo umwe. Riu gaka kinya kuho ati mundu kinyo igaka. Eni no motike tunyana na kinya. Motire. Leya motunyana na mwana ari. Yathire no kuongerera. Mikuire ni no migugo. Ini haya waro ino serep. Oga dikowe. Ndoe. Yatia. Kai. Dai daito. Ne mwana ni. Daito muno. Aibaku ni okire. Riu ndirenda uikare hau, urugamire hau. Tondu nigetha wona toto koina kaisusu ni tondu. One wana. Okay. Nĩndarigano nĩ kaũndũ ndaririkanio nĩ maithota twendanire harĩa he mũndũ ũngĩenda kũmenya my number of the bone. Yeah, tell us the number of my bone is namba yakwa ya thimũ no ahũrĩre angĩte handũ arathirũra acio thiĩ ndĩmũkeneria ageni. Haleluya. Rĩkĩoya thimũ yaku twĩre 0728 wanyita hau 0728 73. Are we together? Yes. Ona ũngĩkorwo na thumuni yaku no ũnjikĩrie ngetha one rĩtwa rĩakwa rĩa biũ. No njikĩrie kĩbaũ, thumuni, ciringi nĩgetha one my name. Ona rĩtwa rĩa kadi. 0728 73 no rĩrĩa rĩkorwo hana comment niĩ ndĩkometia. Ndũkwenda ũkĩria hau. Riu ndenda tuike my brother tondu uyu no tukumwita uyu umenye riu egukwa tukenie rwimbo rwatio kuinwo akarurika ndenda gugwita uke tugeithie na utuinire tumurero he mwathani agocio hama nitwa njĩtagwo Dr. Joel ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ. Dr. Joel nyumĩte itũũra rĩa Naikuru na nĩtũinĩte tũrathiĩ ona ithuĩ tũgĩtũmaga na tũgacokeria andũ ngatho nĩ tondũ Paxson nĩakoretwo akĩtũinua ũini witũ mena DJ Soni mũthuri mũrata wakwa haha nĩ andũ aingĩ gũkũ a DJ Helper na Priscilla wa Njohi nĩ aingĩ ndingĩhota kũmatanja haha nĩ matũinuĩte mũno. Twĩna group ĩno yakwa kujeni vijana ithuĩ tũigĩte rwĩmbo rwĩtagwo kumbe Ngai nĩendete rwĩmbo. Angĩkorwo he mũndũ anaigua rwĩmbo ta rũu nĩekũrũigua ũmũthĩ. Ũyũ nĩ dancer nĩ niĩ ndĩmabundithĩtie ngaina no nyinĩte nyĩmbo ici ũndũ unique mũno rũhũragwo na kĩnandĩ tondũ Ngai gũtirĩ kĩndũ ũtangĩmũinĩra nakĩo. Tũgacoka tũkaina na Gĩkũyũ tũgacoka tũkongerera dances. Dance ta ici itirĩ cionekana gũkũ nĩ ithua mbere gũtirĩ Kenya ona tũtingĩcindana nangĩ tondũ matingĩhota ici. Na twarĩkia kuma haha nĩ tũinvaitĩtwo Ghetto Kids nĩ mainvaitire gaka Uganda. Twarĩkia haha ona ndingĩrokire gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa DJ Son na Paxson no kũhaica tũkahaica ndege rĩrĩa tũtoĩ nĩ tondũ nĩ tũgĩthũkanirie thabarĩ ĩyo. Twacoka twarĩ kũu mũgatuona tũkĩina no njoke gũcokeria ona mũndũ ũgwĩtwo MC Zaku nake no atindĩkĩte agĩkorwo harĩa arĩ no njokie ngatho nĩ ũndũ wake na mũndũ ũgwĩtwo Mũcĩmbĩ nĩ aingĩ mathindĩkĩte rũgendo-inĩ rũrũ rwa ũini witũ. Ndĩ ndagĩtarĩ kũrĩa Naikuru by professional, ndagĩtarĩ wa magego. Nĩ time twagaga ya gũka kũndũ ta gũkũ tondũ rĩu thaa ciothe rĩngĩ nĩ medical nĩ ndĩ wakwa na twakĩrĩkia ũguo nĩ tũcokagĩria Ngai witũ ngatho. Wĩra wothe wambĩtio nĩ Ngai no nginya ũrĩrĩka. Ithuĩ tũtinyitagwo guoko nĩ mũndũ ũtatũmĩtwo nĩ Ngai. Ngai arathime acio matũnyitĩte guoko ona me haha
na nä må kå geithio nä må ndå å gwä two Kevin Githungu na nä njå kire na må tumia wakwa haretagwo Miriam Njoki. Niä ndä rahetwo nyä mbo igä rä ngwamba kå ina rå mwe haha na Paxson agä å ka nä tå gå kä ina rä u rå ngä tå rä kä ithio tå gä coke Nairobi nä guo tå gä thiä tå bange thabarä ya gå thiä Uganda. Nä å kå geithia andå. Hi everyone, my name is Daniel Geta. I come from St. Thomas Academy. I'm in grade 3 and welcome This for event. our dance. Hi everyone, Hi. my name is Benson and I am a dancer. And you're here with Dad and enjoy our show.